Good afternoon, good evening, and good morning, depending on where you are watching me from. Njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, ngehoka ũkĩrĩ thayũ. Niĩ ona niĩ ndĩ na thayũ wa mwene Nyaga. Nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo akĩmenyerera na nĩ anjĩkĩte wega. Eroreri akwa a Gĩkũyũ Flavor Media, ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtũtua ceceni namba ĩmwe gwakinya nĩ gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngũcokerie ngatho nĩwe ũthiaga na mbere na gũkorwo ũkĩrorera video ciothe iria ngoragwo ngĩmwĩkĩrĩra hau, mohoro mothe marĩa ngoragwo ngĩkĩmũmenyithia. Ngwĩraga we nĩwe ũtũmaga niĩ ngorwo ngĩhungura ng'ongo na ng'ongo, ngathiĩ Mũrang'a, ngathiĩ Naikuru, ngathiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩgetha ndigĩrĩre atĩ we mwĩroreri wakwa nĩ waikara ũkĩrĩ mũndũ ũrakĩmenya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka gũkũ ũguo bũrũri witũ wa Kenya, na ona mohoro ma nja wa bũrũri hihi marĩa marakĩhutia a Kenya, ngatigĩrĩra atĩ no tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia. Niĩ ndirĩ na ũru, Jehova nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo akĩmenyerera, na rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia, no Nyarari ya Mũrang'a. Yes, na koguo ngatho icio ciothe nĩ ciaku we mwĩroreri nĩ gũtũtua ceceni namba ĩmwe gwakinya nĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Onawe woyaga kanya gaku ũkerorera video harĩa ũguo thĩinĩ wa Premier Gang, na oho ũkoya kanya gaku gũ comment, na ona arĩa othe makoragwo magĩshare video, Ngai wa muoyo aromũrathima. Ngwĩraga we wĩ mũrata wakwa namba ĩmwe, na tiga nĩwe ona haha ndĩ thaa ici ndingĩrũgamĩte. Ndaiga atĩrĩrĩ, tũtiĩrĩga kwaranĩria, tũtiĩrĩga kuonana ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩkĩo ndauga njũke nĩgetha ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrora hihi maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩkĩhanĩka gũkũ ũguo bũrũri witũ wa Kenya, ona nja wa itoka cia bũrũri witũ wa Kenya, nĩ tondũ of course we are aware that nĩ gũkoretwo na case ĩmwe kũrĩa ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa Vietnam, kũrĩa one of our daughters ũĩkaine ta Margaret Duta kuma mwena wa Murang'a arakoretwo anyitĩtwo kana akoretwo ahingĩrĩtwo mwena ũcio thutha wa kĩrĩa gũkĩrĩkanaga atĩ nĩ agĩkoretwo nĩ agĩkorirwo akĩnyitĩkana na ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine kiro 2. Na gũkĩringana na watho wa bũrũri ũcio, kwĩrĩkanaga ũndũ o wothe kana ihĩtia o rĩothe rĩa gũkorwo hihi nĩ wonekana ndawa cia kũrebia, ndawa o ĩrĩkũ, watho wa bũrũri ũcio ũkoragwo ugĩte atĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyongwo, nĩ tondũ gũkorwo ũkĩrehe ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩ ũndũ mũgarũ na watho. Ona to bũrũri ũcio, by the way, nĩ tondũ ona gũkũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkoraga andũ nĩ makorirwo makĩnyitwo nĩ ũndũ wa bangi, ona gũtuĩka hihi watho wa bũrũri wa Kenya na watho wa mabũrũri mangĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrĩ na ngũrani, tondũ kũu nĩ kĩnyongo, gũkũ mũndũ nĩ ohagwo onokorwo nĩ ta maica kana agĩkorwo agĩgĩtuĩrwo thitango ingĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩmũherithia nĩ kwagarara watho wa bũrũri. Na rĩrĩa gwagĩtuĩkire Margaret nĩ agũgĩkorwo agĩgĩitwo, we thank God nĩ tondũ nĩ akorirwo agĩteithia thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ yakorirwo ĩgĩkĩingĩrĩra ũhoro ũcio mũthenya ũrĩa Nduta atuĩrĩirwo gũkorwo akĩnyongwo, na magĩkorwo magĩkĩarĩria kana makĩ negotiate, no Nduta ndagĩkorirwo agĩgĩitwo, ĩndĩ cira wake no ũrathiĩ na mbere na gũkorwo hihi ũkĩhang'anio naguo nĩ thirikari ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na thirikari ya bũrũri wa Vietnam, nĩgetha gũtigĩrĩra ũmwe witũ kana mwana witũ ndagũgĩkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa hihi kana akĩrĩ bũrũri wa ũgeni. Na kũrĩa gũgĩtuĩkaga nĩ kũrĩ na agent ũrĩa watũmĩte mũndũ ũĩkaine ta Nduta bũrũri-inĩ ũcio, na nĩwe wamũtũmĩte na ndawa icio, ũkĩrĩkana hihi ndakoragwo akĩmenya na nĩ magĩkoretwo magĩkĩoerwo ona ikinya rĩa kĩwatho. Nĩ tũronire mũndũ fulani akĩnyitĩtwo nĩ ũndũ wa ona gũkorwo agĩgĩtũma andũ mawĩra matarĩ mama. Hau nĩ tũgũka gũkorwo tũkĩingĩrĩra, nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na kisa kana cases nyingĩ iria andũ maragĩkora magĩgĩkora nĩ makorwo makĩrĩrwo wĩra bũrũri wa nanja, makaruta kĩmanjĩka kĩa mbeca nyingĩ, no mathiĩ kũrĩa magakora gũtirĩ na wĩra. Hau nĩ tũgũka mwĩroreri. Tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Nduta, nĩ harĩ madam weyumĩririe na akiuga atĩ marĩ na Nduta bũrũri ũngĩ, na ndawa icio cia kũrebia cikoragwo ikĩheanwo nĩ raia a bũrũri wa Nigeria magĩkoragwo magĩkĩnyitwo, na ũngĩkĩrega hihi gũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio thutha wa kũruta wĩra rita rĩa mbere, nĩ magĩkoragwo magĩkuoera hatua njũru mũno, hihi no ũkorwo nĩ woragwo. And so nĩgetha kũrũĩra muoyo waku rĩrĩa magũtũma na ndawa icio, ũgakora mũndũ nĩ aragĩkorwo agĩgĩthiĩ. Although that is a story for another time, nĩ tondũ nĩ ũhoro ũtagĩkĩrĩtwo mũkonde o ũguo, but all in all nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mwana witũ Margaret Nduta, Ngai nĩ agĩkorirwo agĩkĩmũhonokia, ndagũkorwo agĩgĩitwo, no ĩndĩ cira wake no ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa Vietnam, na ona aciari ake at least mamu wao nĩ twamũcereire kũrĩa ũguo mwena wa Kĩharũ wĩthaga county ya Murang'a. Ũngĩcoka video-inĩ cia Gĩkũyũ hau ũguo Gĩkũyũ Flavor Media, nĩ ũgũkora video nĩ ndacereire mũtumia ũcio, na nĩ arĩ na kĩgirĩko kĩingĩ mũno, agĩkĩrigwo arĩ na ciana igĩrĩ amaciarĩte marĩ mahatha, agĩkĩrigwo rĩ hihi mwana wake arathire gwetha ũboco bũrũri-inĩ ũcio, no thutha-inĩ aracoka gũgĩkora hihi nĩ gũkorwo agũkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake, na nĩ arĩ na kĩgirĩko kĩnene mũno, agĩkĩhoya nginya thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio. But for now we thank God, Nduta ndagĩkorirwo agĩkĩnyongwo, na ona thaa ici tũkũhoya thirikari o toguo ĩrathiĩ na mbere na gũtwarana na ũhoro ũcio, Nduta ndagũgĩkorwo agĩkĩnyongwo ta ũrĩa agĩkoretwo atuĩrĩirwo nĩ bũrũri ũcio. Mwĩroreri, maũndũ nĩ maingĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩhanĩka kiumia kĩu gĩothe kĩrahĩtũkire. Nĩ tũronire last week, last week but one nĩ twakorirwo tũgĩthiĩ mathiko ma mwanake ũĩkaine ta Gerard, mwanake wakorirwo agĩgĩkua kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩarĩ kĩa ruo mũno, nĩ tondũ kwĩrĩkanaga akorirwo agĩikio nja wa ngari ya Super Metro nĩ ikanga arĩa ngari ĩyo, na agĩkorwo agĩgĩthikwo kũrĩa ũguo nĩ Kandara kũrĩa ũguo Murang'a. Na thutha ũcio nĩ tuonire ngari ici cia Super Metro nĩ ciakorirwo igĩtunywo marũa ma license na igĩkorwo ikĩaga gũthiĩ bara kwa kiumia kĩu kĩrahĩtũkire. No thutha wa rũhonge rwa NTSA gũkorwo magĩikara thĩ, nĩ makorirwo magĩta matereba othe a Super Metro thutha wa kiumia kĩu kĩmwe, hamwe na makanga, magĩbundithio ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhandle customers ao. Ti atĩ tondũ mũndũ nĩ akorwo akĩaga kũrĩha mbeca ona kana kwaga, tondũ kwĩ andũ makĩagaga mbeca, no ũkorwo cira waku nĩ ta ũcio wa mũndũ ũĩkaine ta Gerard, ũrĩa wakĩrĩ na ciringi 50 na arĩhagio 80, no akuire kiugo ciringi 30. So andũ acio nĩ magĩkorirwo magĩbundithio ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhandle clients kana customer ao kana andũ ao arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩkua. Na nĩ tũracokire tũrona nĩ marahingũrĩirwo, na rĩu nĩ mebara, nĩ marakorwo magĩgĩkua na nĩ maragĩbuata mawatho marĩa magĩkorirwo magĩbundithio, ona mũno mũno makĩria mawatho ma NTSA, mawatho ma bara. But it's so unfortunate that mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tuona ngari o ĩno ya Super Metro nĩ yagĩkorwo ĩgĩgĩka mũtino harĩa ũguo handũ hoĩkaine ta Jomoko Thika Road, just after handũ hetagwo Wĩteithie. Yagĩkorwo ĩkĩringa personal vehicle kana personal car, na hakĩrĩ na andũ maigana ũna magĩkorwo makiumĩra. Na kũratuĩka hihi ndereba ũrĩa uma na ngari ĩyo ya Super Metro nĩ agũkoragwo akĩ overspeed, na tũgũkĩ hope ũcio ta rĩngĩ hihi no mũtino ta ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩkoragwo ĩkĩhanĩka. But it is very good kũrĩ matereba gũgĩkorwo magĩkĩrĩ very careful rĩrĩa makĩrĩ mabarabara-inĩ, na mũno mũno matereba aya ngari ciothe, no Super Metro nĩ makwenda hihi magĩkorwo makĩrora mwena ũcio, tondũ nĩ wakĩona marakĩrĩ marakĩhingĩirwo wĩra wiki ng'ima. You can imagine mũndũ ũmwe ara-cause andũ makiri maingĩ ma andũ gũkorwo makĩaga wĩra nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe, nĩ tondũ wa ihĩtia rĩngĩhota gũkorwo hihi rĩkĩrũngwo kana ũndũ o kaũndũ kanini kangĩtũma mũthiĩ na mbere. Rĩu wiki ĩyo ng'ima yothe hena andũ marakorirwo magĩthiĩ hathara ya mabeca maingĩ, arĩa hihi makoragwo mena ngari, ene ngari icio nĩ maragĩkorirwo magĩgĩthiĩ hathara, tondũ hakĩrĩ na andũ magĩkoragwo na ngari nyingĩ bara. So it is very good harĩ arĩa maihũragia ngari, conductors, drivers. Driver, make sure nĩ ũragĩkorwo onawe ũgĩtwarithia ngari, make sure nĩ mũraiguithania na makanga waku kana ũrĩa ũrakĩihũria ngari, na mũgakĩaragia ũrĩa mũbatiĩ gũgĩkorwo mũkĩhandle clients anyu. So about Super Metro, there is another accident yenye imehappen hapo Jomoko, but we thank God gũtirĩ mũndũ womĩra ũru, but a few, just a few arĩa magĩkorwo makĩhutio o hanini hanini tu. Yes, harĩ ũhoro ũngĩ, mwĩroreri, nĩ atĩ wiki ĩyo yahetũka nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mũno megiĩ mawĩra, mawĩra marĩa anake na airĩtu aitũ mathiaga nja wa bũrũri, the Gulf, kũrĩa ũguo Gulf countries, na o mũndũ akiuma bũrũri-inĩ wa Kenya athiaga gwetha ũboco, gũthiĩ kwĩmathĩra tu, tondũ hihi ta rĩngĩ nĩ agire wagĩrĩru thĩinĩ wa bũrũri witũ, akona nĩ wega athiĩ amathie wagĩrĩru. mabũrũri-inĩ ma nakũu nja. No ũgakora hena andũ angĩ marakorwo magĩkungĩria andũ aya marenda gũthiĩ mabũrũri macio wara. Ndĩrageria kuga atĩa? Before ũthiĩte bũrũri-inĩ wa Saudi, Mauritius, mabũrũri mangĩ Qatar kana kũrĩa kũngĩ, nĩ hakoragwo na agent ũrĩa ũkoragwo ũgĩgũtwara. Na acio nĩo ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ ta Nyarari, nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũmatha ũboco bũrũri-inĩ wa Saudi, bũrũri-inĩ wa Mauritius, bũrũri-inĩ wa Vietnam. Na harĩ na agent ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩni processera maũndũ macio mothe nginya atĩ nĩ ndaingĩra ndege na nĩ ndathiĩ nginya wĩra kũrĩa ngũkorwo ngĩgĩtũmwo kana kũrĩa ndĩkĩrĩtwo. No agent ũyũ agatuĩka nĩ akũngungĩria wara, ngamũrĩha makĩria ma mbeca 200,000, 100,000, ngiri magana maigana kana o iria ciothe cingĩkorwo cirĩ cio. Ngamũrĩha iria cigũtuĩkaga ndĩramũrĩha nĩgetha ani processre maũndũ mothe ma visa, maũndũ ma ndege na nginya nĩgetha nginya nduĩke nĩ ndakinya kũrĩa. No ũgakora mũndũ ũcio akũhũthĩra mbeca icio ciaku na njĩra ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ agũgũtũma yes bũrũri-inĩ ũcio ũbatiĩ gũthiĩ, no wathiĩ ũgakora kũrĩa ũrerĩtwo wĩra tikuo, kana wakinya rĩ, wĩra ũrĩa ũrerĩtwo nĩguo ũkũruta. Okorwo ũrathiĩ kũruta wĩra ta wa driver kana wa house manager kana kana you know mawĩra macio cleaners, ũgakorwo wathi wakora wĩra ũcio mũrarĩkanĩire nĩguo ũrathiĩ gũkorwo ũkĩruta tiguo wĩra ũrĩa wagĩa. Na mũndũ nĩ ahũthĩrire makĩria ma mbeca ciaku 200,000, 300,000, all in the name of wathiĩ wĩra ũrĩrĩhagwo 90,000 o mweri, 100,000 o mweri, no nĩ aramenya wega atĩ gũtirĩ wĩra ta ũcio wathiĩ gũkora. There is a case last week ya airĩtu atatũ arĩa tũragĩkorirwo tũgĩkĩona makĩrĩ kũrĩa gũkĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Hena harĩ na mũruna wakwa ũragĩkorirwo ũkĩrehe rũgano rũu etagwo Parkson Chege wa Ngunya. Airĩtu acio matwarĩtwo bũrũri-inĩ wa Mauritius no agent ũmwe o wa gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, makĩrwo mathiĩ wĩra wa hoteli marĩrĩhagwo ciringi 90,000 o mweri o mweri o mweri. But it's so unfortunate, makinya kũrĩa makorire wĩra ũrĩa mararuta nĩ wĩra wa mĩako, wĩra wa mũgũnda wa kũrĩmĩra igwa. You can imagine, mwĩroreri, no we ũgĩtũmwo kũrĩa nĩ agent akwĩrire wathiĩ kũruta wĩra wa hoteli kana hihi wathiĩ kũruta wĩra wa nyũmba, na ũrĩrĩhagwo ciringi 90,000, but wakinya kũrĩa ũrakora wĩra ũrĩa ũrerĩirwo tiguo ũrathiĩ kũruta. Wakora wĩra wa mũgũnda, kũrĩmĩra igwa, wĩra wa mĩako, na ũrarĩhwo ciringi 1,000 mũthenya. So ũgakora atĩ mawĩra marĩa ona ũngĩrarutĩire wĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kana marĩa ũngĩrarutire o kwa o kwĩ kwanyu mũciĩ nĩmo wathiĩ kũruta na kũrĩa ũguo na kũrĩa. Ririkana nĩ bũrũri wa ũgeni, ndũrĩ mũndũ ũngĩrĩrĩra. So andũ acio rĩrĩa makorire mawĩra na nĩ airĩtu, mawĩra marĩa mararuta rĩ, makĩrigwo hihi nĩ atĩa kũrathiĩ, wĩra ũyũ tiguo ndarĩ njuke ndute, na maũndũ mangĩ maragerera kũrĩa. Ririkana wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, ti ta wĩ bũrũri wa gũkũ atĩ nĩ ũgũthiĩ wĩre mũndũ, ndĩrathire ndĩrakora kũhana maũndũ maya nĩmo ndĩragerera. Aca, andũ arĩa ũgũkora kũu, ndienda kuga nĩ andũ ũru, but in most cases ũkoraga ta rĩngĩ wathiĩ kũrutĩra mũndũ wĩra na arakuoya wĩ ta ngombo yake, so gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra tondũ nĩ aramenya we you are not a good person. Ndĩronire case ĩngĩ TV-inĩ ĩrehetwo, mũirĩtu athiĩte bũrũri wa nanja gũgĩtuĩka atĩ athiĩ agathĩnjwo nda, no ndarĩ na thĩna wa nda. Rĩa mũico acũngĩrĩirie gũkorwo agĩcinwo kũgũrũ na maguta, yes, na nĩ aracokire nginya bũrũri-inĩ. So ũgakora hena andũ marakungĩria arĩa angĩ wara, magakorwo magĩtongia na mbeca cia mwana wa mũthĩni, mũndũ ũrageria gũkorwo akiumagara nĩgetha athiĩ agethe tu o wara wararamu kana o nĩgetha hihi ciana ciake cikare wega, ahote gũthomithia ciana ciake, ahote ona kũrora aciari ake wega, ahote kũrora aciari ake, kũmagũrĩra ndawa, kũmekĩra maũndũ marĩa mangĩ. No we wĩ hau wĩtuĩte we wĩ agent wa gũtwara andũ na kũu, ũkahũthĩra mbeca icio we gwĩtongia, mwana we nĩ agathiĩ kũnyamarĩka kũrĩa ũguo nja wa bũrũri. Andũ arĩa mekaga ũguo ti wega ona hanini. Arabu no nyende tũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aya onao mendaga gũthiĩ mabũrũri-inĩ macio. Angĩkorwo nĩ ũreroreire rũgano rwa mũirĩtu ũcio werĩtwo nĩ agũthĩnjwo nda na ndarĩ na thĩna e kũu bũrũri wa nanja, na mũico aracokire gũkorwo agĩcinwo kũgũrũ. Mũirĩtu ũcio korwo nĩ wamũthikĩrĩirie wega, nĩ akorirwo akĩra andũ, na mũno mũno airĩtu aitũ, tondũ nĩo mendete gũthiĩ mabũrũri-inĩ mana. Ndiraiga nĩ ũru gũthiĩ, because no ũthiĩ na ũkorane na agent mwega agũtware na ũthiĩ ũkore wĩra ũrĩa ũrerirwo nĩguo, na ona ũkore na ũkorane na boss mwega kana mũkwandĩki akorwo nĩ mũndũ mwega, ona nĩ arakwoerera wega ta mũruti wake wa wĩra, nĩ arakũ respect na nĩ aragwĩkĩra maũndũ marĩa mothe mangĩ mega. Ndarakũkua ta ngombo, nĩ aragũkua o ta mũndũ kama yeye. No nĩ wega mũndũ kwambaga kwenjera harĩa arathiĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda kũmũtwara, na mũno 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 makĩria niĩ no hoe airĩtu aitũ a bũrũri wa Kenya, angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũrona ciringi 100 kana 200 wĩ gũkũ ũguo, nĩ wega ũkindĩrie hau. Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkũrathima. Nĩ andũ aingĩ matũraga gũkũ, na with the little that they get nĩ mahotaga gũ sustain family ciao, maũndũ mao marĩa maragĩkorwo magĩgĩka gũkũ ũguo bũrũri-inĩ. Na mũirĩtu ũcio ũraragia nĩ arakorirwo akiuga atĩ angĩkorwo we nĩ ũrona ciringi 100, iganĩra narĩo, nĩ tondũ rĩrĩa wathiĩ mabũrũri-inĩ macio ti andũ othe makuoyagĩrĩra ta wĩ mũndũ. Mariganagĩrwo we wĩ mũndũ tao, makariganĩrwo onao hihi mũndũ no agĩe na thĩna na abatare gũthiĩ handũ kwandĩkwo, so maragũtake wĩ ta ngombo, no magwĩke maũndũ marĩa mothe mangĩenda nĩ tondũ we ũthiĩte hau wĩ ta ngombo yao. So ona niĩ no ndĩhoe, angĩkorwo wĩ hau hihi hihi no nĩ ũragerera maũndũ, ũkona maybe ũndũ ũrĩa ũngĩka no gũkorwo ũgĩgĩthiĩ nja wa bũrũri ũcio, before ũthiĩte nĩ wega wenjere na kinyi, ũmenye kũrĩa ũrathiĩ nĩ kũndũ kũhana atĩa, ũmenye ũrĩa ũragũtwara nĩ mũndũ ũhana atĩa, na macio mothe mangĩkĩrema, handũ ha ũhũthĩre mbeca cianyu mwendagie ng'ombe na mĩgũnda nĩgetha ũthiĩ bũrũri ũcio, ningĩ ũgakora wainũka ũtarĩ ona kĩrĩ. Ikara gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, wĩmathĩre, na Ngai hihi no agoka gũkorwo agĩgĩkũrathima. So harĩ arĩa makoragwo magĩthiĩ mabũrũri-inĩ macio, no ndĩmũhoe mũkemenyagĩrĩra na mũkamba kwenjera kĩrĩra ona harĩ arĩa managĩthiĩ, nĩ tondũ by the way nĩ tuonaga maũndũ maya ona YouTube-inĩ, andũ makĩheana mawĩira ma ũrĩa manathiĩ na kũu nja wa bũrũri magĩtritwo, angĩ makaiga heo mathiaga kũndũ kwega, na heo maigaga ndingĩkĩenda gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio wa ũkombo kana bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ũgakora ũngĩ akiuga maya nĩmo ndagereirio. Na by the way harĩ ng'ano twaroraga na ũkaigua mũndũ akiuga niĩ nderĩtwo arĩa aya mathiaga mabũrũri-inĩ ma Saudi, nĩ ũiguaga aingĩ makiuga niĩ ndathire ngĩrwo ndĩthambagia cũcũ mũkũrũ nĩwe ndĩrĩtĩkagĩra care, of which it is good, nĩ tondũ ũcio no ta wĩra wa wĩtagwo nursing kana wĩtagwo that taking care of the elderly. Yes, ũgakora angĩ hena andũ aya mahũthagĩra maroho, ũgakora mena maroho mena manyoka nyũmba. And by the way, these things are real. Ũgakora wĩigĩirwo kĩnyoka kĩnene hau atĩ nĩkĩo ũrĩheaga irio, ũgagĩthambia, ũgagĩthondekera kũrĩa gĩikaraga, and of course hakĩrĩ na arĩa magĩthiaga magakora wĩra wa nyũmba na magagĩkorana na maboss mega. So it is upon you ũmenye nĩ atĩa wega, nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana nĩ gũthiĩ na mbere na rũgendo ũthiĩ ũkahangaikĩre bũrũri-inĩ wa ũgeni, of which tũtingĩenda ũkoima bũrũri-inĩ witũ. Bũrũri witũ nĩ mwega, wona igana na nĩ warĩa nĩ wahũna na wakoma waiganĩra rĩ, nĩ wega. Tũtingĩenda kũiguaga atĩ ningĩ nĩ ũgũthiĩ kũnyongerwo bũrũri-inĩ ta kĩci ĩyo ĩrarĩ ho ya mũndũ wĩtagwo Nduta. Yes, na gũkĩrĩ na ũhoro mũthenya wa ira, hakĩrĩ na kĩongo kĩa mũndũ kĩrakorirwo gĩkĩonekana mwena wa Kĩgio na gũkũ ũguo mwena wa Murang'a, of which it is a sad story. Kĩra kĩongo kĩu kĩragĩkorirwo gĩkĩrehwo mũciĩ kwa mũtungatĩri fulani, mũtungatĩri ũmwe wa kanitha wa AIPCA, nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ngui ĩrakorirwo ĩgĩkururia na kũrehe nginya kũu. So agĩũkĩra arakora ta kĩongo kĩa mũndũ, and so maabitha a ũgitĩri a matũra, headmen na atongoria a itũra maragĩũka, na ũhoro ũcio ũragĩkorwo ũgĩgĩtwarwo ũgĩkĩo nĩ maabitha a DCI, gwĩtuĩka nĩ magĩkorwo magĩkĩrora hihi kĩongo kĩu nĩ kĩao, tondũ kũratuĩkaga hihi nĩ mũndũ ũragĩtwo handũ na ngui ĩragĩkorwo ĩkĩoya mũtwe na gũkĩũre gũtwara hau. On that case harĩ rũgano niĩ nyarari ya Murang'a ngoretwo ngĩrũmanĩrĩra naruo mũno mũno kuma kũrĩa ũguo gwitũ kũndũ kũĩkaine ta Makũyũ Pundamilia, rũgano rwa kĩeha mũno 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 makĩria. Rũgano rũrũ twambĩrĩirie kũrwĩka January mwaka ũyũ, na thaa ici tũrorete April. So it has been 3 good months rũgano rũrũ tũkĩrũmanĩrĩra nayo. Nĩ rũgano rwa kĩeha mũno, rũgano rwa mũirĩtu ũĩkaine ta Lucy wa Maitha, mũirĩtu worire tarĩki 16 Januari mathiĩte icera rĩa kĩwĩra mwena wa Embu. Marutaga wĩra na organization ya NGO, so matwaraga mwana cukuru mwena wa Embu makĩrĩ na boss wake, ta ũrĩa gũgĩkoragwo gũgĩtuĩka na ta ũrĩa ona mũciari wake, mũndũ ũĩkaine ta Nancy Mugai agĩkorirwo agĩtarĩria media. Na thutha wa gũthiĩ mwena wa Embu, Lucy ndacokire gũkorwo akĩonekana rĩngĩ, no kũringana na the so called boss wake, augaga atĩ nĩ maumire Embu na agĩcoka akĩmũrehe akĩmũiga Thika section 9, tondũ Lucy agĩikaraga Kisii Estate o kũu ũguo mwena wa Thika. Na kũringana na boss wake nĩ augaga atĩ rĩrĩa aigire Lucy nĩ onire andũ mamũtũngire na agĩthiĩ na makĩingĩra ngari-inĩ, no ndendire kũmenya nĩa. No kĩũria kĩrĩa gĩkoragwo ho nĩ atĩ rĩrĩa Lucy marĩ kũrĩ ũguo mwena wa Embu, thimũ yake nĩ yahorire thaa 1 cia rũcinĩ, kana thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, kũrĩa nayo ya mũnene wake yacokire kũhora thaa 3 cia rũcinĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, bosi ũyũ akiuga atĩ nĩ okire na Lucy na akĩmũiga harĩa ũguo Thika section 9 na agĩtũngwo nĩ andũ marĩ ho na akĩingĩra ngari-inĩ rĩ, oragio hihi Lucy rĩ ma-communicate-aga atĩa na aya mokire kũmuoya hau. A week later, thutha wa Lucy gũkorwo ndonekanaga, mũrata wa Lucy akĩhũrĩra the mama akĩmwĩra Lucy ndarakorwo agĩkĩonekana, na magĩthiĩ makĩripoti kũrĩ ũguo Thika police station kũrĩa cira ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. But a week later, mweri 22 o hau ũguo January, o hau ũguo January, maabitha a DCI thutha wa kuoya ũhoro ũyũ nĩ makorirwo makĩona mwĩrĩ kũrĩa ũguo rũĩ-inĩ rwa Sagana kana Tana River, mwĩrĩ wa mũirĩtu kana mwĩrĩ wa mũtumia, na nĩ wacerohetwo kana nĩ watinangĩtio tondũ ndwarĩ na pati cia mwĩrĩ, ndwarĩ na magũrũ na ndwarĩ na moko, kuma haha njohero nginya haha nĩ warĩ na nginya haha ngingo-inĩ nĩ harĩ, naguo mũtwe ũkarutwo nginya nyama ũgatigara wĩ skull, nacio dread iria ciarĩ ho cikaigwo hau ũguo mwena, na mwĩrĩ ũcio rĩ ũgaikio bagi-inĩ. Na thutha wa mwĩrĩ ũcio gũkorwo ũkĩonwo rĩ, nĩ gwathire process ĩyo yothe DNA, the mother alienda na DNA rĩrĩa yacokire gwĩkwo after a month, gũkĩrĩkana atĩ mwĩrĩ ũcio nĩ wa Lucy. Yes, DNA nĩguo yakorirwo ĩkiuga mwĩrĩ ũcio nĩ wa Lucy. It is still a sad story nĩ tondũ ona Lucy tũtirĩ tũrahota gũkorwo tũkĩmũthika, nĩ tondũ thutha wa DNA gũkorwo ĩkiuma na kuga atĩ mwĩrĩ ũcio wanangĩtwo ũguo nĩ wa Lucy. The boss, tondũ nĩwe makĩrĩ na Lucy rita rĩa mũico hĩndĩ ĩyo magĩthiĩte mwena wa Embu, nĩ akorirwo akĩnyitwo na nĩ akoretwo agĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo agĩthomerwo thitango. Mũthenya wa ira iyo Thursday nĩ acoketio igoti-inĩ na aragĩkorirwo agĩ take plea, of which nĩ agakorwo agĩgĩcokio mweri 10 next month kana April, nĩgetha hihi tũkĩgue jaji ũrĩa agagĩkorwo agĩgĩtua. No kwa ihinda rĩrĩ athiĩte na mbere na kũhingũrwo kũrĩa ũguo rũmande, kana athiĩte na mbere kũhingũrwo kũrĩa ũguo mwena wa Kiambu police station, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrabatarania gũkorwo kũgĩgĩkwo DNA nĩ tondũ harĩ bagi-inĩ ĩyo harĩa mwĩrĩ wa Lucy waikĩtio nĩ gwakorirwo nĩ harĩ na indo citiganĩte ta cia mũndũrũme ũguo, nĩ harĩ na t-shirt ya mũndũrũme na indo ingĩ ciakĩrĩ hau ũguo. So he DNA test ĩbatiĩ gwĩkwo ya the boss na ngari yake na indo icio ciakĩrĩ hau, kũkĩonekane kana hihi nĩ akuruhanĩte nacio, na oho nĩgetha athiĩ na mbere na gũgĩkwo ithimi cia meciria nĩgetha akĩmenyeke kana hihi meciria, is he okay, is he upright, gwakinya nĩ meciria kana ndakĩrĩ sawa. Nĩ tondũ mwĩroreri onawe ko no wĩcirie, you can imagine mũndũ akĩoya ikinya rĩa kũraga mũndũ, kũmũtinia ngingo, kũmũtinia mwĩrĩ ciĩga ciothe, nĩ ta ũrĩa ũthĩnjaga ngũkũ kana ng'ombe kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩthĩnjagwo. Ũguo noguo Lucy ekĩtwo. Nĩ tondũ ona kũringana na arĩa makorirwo makĩona mwĩrĩ ũcio kuma haha ũguo njohero-inĩ nginya haha ngingo-inĩ, nĩ maugaga ona nda nĩ yathũkangĩtio, ona mara hatirĩ. Na kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa wakoragwo agĩka nginya postmortem, nĩ agĩkorirwo akiuga nĩ ta mwĩrĩ wa Lucy wathũkangĩtio mũno na nĩ anyitĩtwo hihi kĩa hinya kũringana na ũrĩa nginya Nda yake yahanaga kana ndagĩtarĩ nĩ makĩmenyaga maũndũ macio mũno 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 makĩria, no aigaga hihi nĩ akoretwo anyitĩtwo kĩa hinya kana akonũhwo kĩmwĩrĩ mbere ya ekĩtwo ngero ĩyo ya gũkorwo agĩkĩũragwo, which it is a very very sad case. And tũrahoya kĩhoto kĩa Lucy na mamu wao Nancy Mugai gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩkĩonekana, nĩ tondũ cira wa Ngai kana cira wa mũndũ ũciragwo na kĩhoto, cira wa mũthĩni ũciragwo na kĩhoto. The mother, she is a single mother, ndarĩ na ũhoti. Ririkana, kũringana na video icio iria twĩkĩte, ko hihi no ũcoke thutha wone video iria njĩkĩte. I have uploaded like three videos or four videos iria njĩkĩte interview na the mother. Nĩ akoretwo agĩtarĩria na kuga atĩ mũirĩtu ũyũ ũĩkaine ta Lucy nĩwe ũkoretwo ũkĩmũtĩkĩra care. Remember, ndakoretwo akĩigua wega, kana mamu wao ndakoretwo akĩigua wega, and so this girl, she was the last born. She was, it's like she was everything. Nĩwe ũrakoragwo ũgĩteithia mamu wao na maũndũ mothe, kĩrĩa rĩrĩa, kũrĩa rĩthiĩ, ndawa. Nĩ akorirwo agĩtwĩra nĩ athiaga thibitarĩ, nĩ athiaga clinic mwena wa Mwea o mweri o mweri, nĩ akoragwo agĩthiĩ, na kairĩtu kau gake nĩko karakoragwo gakĩmũrũgamĩrĩra. So mũtumia ũcio nĩ atigĩtwo na ihinda iritũ, ena ihinda iritũ, na tondũ nginyagia thaa ici angĩtwo nĩ ma DCI mwena wa Thĩka magĩthiĩ, andũ a itũra no makoragwo makĩmũteithia, nĩ tondũ ndarĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩmũteithia. She's a single mother, ndarĩ na mũthuri, na ona ciana icio ingĩ igĩrĩ iria akoragwo nacio matirĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩmũrũgamĩrĩra ũguo, so akoragwo agĩgĩteithio nĩ andũ a itũra. Na nĩkĩo tũrahoya Ngai atĩ cira wa Lucy nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrũmanĩrĩrwo naguo. Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na kũheana kĩhoto nginyagia rĩrĩa mwĩrĩ wa Lucy ũgathikwo. No thaa ici nĩ wega ngũmenyithia atĩ DCI nĩ magĩkorirwo makiuga atĩ kana makĩrũgamia macakaya na mĩhang'o ya mathiko, nĩ tondũ ngũririkanie mwĩrĩ wa Lucy kana matigari ma mwĩrĩ wa Lucy maigĩtwo kũrĩa ũguo kũndũ kũĩkaine ta mocarĩ ya mwena wa Embu, kũrĩa mwĩrĩ wonekeire, tondũ the last time arĩ kũu Embu na mwĩrĩ wakorirwo ũkĩonekana kũrĩa ũguo Tana River kana rũĩ rwa Thagana, na nĩkuo wathire gũkorwo ũgĩkĩigwo. So maabitha a DCI rĩrĩa maconsultirwo kana hihi family no ĩgĩthiĩ na mbere na mĩbango ya macakaya na mathiko, nĩ magĩkorirwo makiuga atĩ matibatiĩ gũkorwo magĩbanga mĩbango o yothe ya mathiko, nĩ tondũ ũndũ wa mbere, mwĩrĩ wa Lucy kana mwĩrĩ wa Lucy ndwonekete wothe, no part nini mũno, no skull ya mũtwe. By the way, ngũririkanie mũtwe wake ndũrĩ na nyama ona hanini, nĩ ta nginya aitĩrĩirio acid, nĩ tondũ ni skull peke yake imebaki, na dread iria arĩ nacio nĩ ciarengangĩtwo. So ona ndũngĩmenya, even when the mother saw the skull, ona mwĩrĩ ũcio ndangĩahotire ku identify kana nĩ mwĩrĩ wa mwana wake, which was so painful rĩrĩa acokire gũkorwo akĩamũkĩra ndeto atĩ mwĩrĩ ũcio onire kamwĩrĩ kanini mũno, ona ndũngĩmenya kana nĩ mũndũ kana nĩkĩ, nĩ wa mwana wake. So maabitha a DCI marakorwo makiuga mĩbango ya mathiko nĩ yambe ĩtiganio nakĩo. Kĩndũ kĩrĩa andũ mabatiĩ gwĩka no gũthiaga kũmĩrĩria mũtumia ũcio, na that already nĩ amenyete atĩ mwĩrĩ ũcio nĩ wa Lucy, nĩ tondũ mangĩbanga mũthenya wa mathiko na maheo kamwĩrĩ karĩ na mathikĩrĩ, gũcoke thutha-inĩ kuonekane hena kũgũrũ kuonekana kana magũrũ nĩ monekana, moko nĩ monekana rĩ, magahabu gwĩta andũ rĩngĩ mabange mĩbango ya gũthika the other parts cia mwĩrĩ wa Lucy. So gũgĩtuĩka mathiko nĩ makwamba kũrũgama kwa ihinda, na nĩgetha cira ũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩrwo nakuo, na ona matigari macio mangĩ ma mwĩrĩ mathiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩethwo country wide, nĩ tondũ o hau ũguo rĩrĩa makorirwo magĩetha the surrounding ya rũĩ rwa Thagana, kũrĩa magĩkorirwo magĩetha, matiagĩkorirwo magĩkĩona. Na mathiko magathiĩ na mbere o rĩrĩa matigari ma mwĩrĩ makonekana, kana gũtuĩke biũ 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 nĩ methwo bũrũri-inĩ mũgima kana kũndũ guothe kũrĩa kũngĩkũĩrwo, na matigari macio mangĩ nĩ maga gũkorwo makĩonekana. So that is when mathiko makambĩrĩria gũbangwo na mekĩke. No in the meantime tuthiĩte na mbere na gweterera either, either part icio ingĩ cia mwĩrĩ cikĩonekane, iria nĩ magũrũ merĩ na moko merĩ, cionekana mathiko makorwo magĩbangwo. Ciaga kuonekana still, na DCI mone nao hatirĩ njĩra ĩngĩ mangĩka nĩgetha gũkorwo makĩona mwĩrĩ, rĩu mathiko magĩkorwo magĩgĩbangwo, na nĩgetha mwĩrĩ ũrĩa ũkĩrĩ ho kana ũrĩa tũkĩrĩ naguo ũgĩkorwo ũgĩthikwo, which is a very very sad story. Na Of late nĩ gũkoretwo na njũragano cia mũthemba ũcio mũno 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 makĩria. Ũgakora mwĩrĩ na mũno mũno airĩtu nĩ maroragwo na njĩra nene mũno mũno. I don't know what is happening. I think you can comment down below ũnjĩre nĩkĩ hihi gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria njũragano cia magigi, njũragano yani andũ nĩ magire ũmũndũ biũ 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 biũ. Wakora mũndũ nĩ aroragirwo na njĩra ya gũthecangwo na tũhiũ, nĩ arang'eirwo njĩra ta ĩyo, mũndũ nĩ ararutirwo mũtwe, ararutwo magũrũ, ararutwo kĩrĩa kĩngĩ, na agateo rũĩ-inĩ atĩ nĩgetha ona gũtikanakĩmenyekane kana mũndũ ũcio akuire na njĩra ĩrĩkũ, kana ona akĩriganie. Nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ oragire mũndũ amũtemanga, amũcerũhũra tarĩ nyama rĩ, acoka amũikia bagi-inĩ na amũte rũĩ-inĩ rĩ, ũguo nĩ ta kuonania atĩ ndarenda mũndũ ũyũ agĩkorwo agĩkĩmenyekana kũrĩa agĩthire, arenda ariganĩre biũ, ndakanathikwo na orĩre biũ biũ. Icio nĩ ciĩko cia ũnyama, na andũ aitũ niĩ ahoi Ngai ngwĩciria rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega tũbatiĩ nĩ kwarahũka. Arĩa mahoyaga Ngai na mana roho mwarahũke, mũhoere bũrũri witũ, na nĩgetha ciĩko ici ciothe cia ũnyamũ ikorwo igĩgĩthira. Nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na cases nyingĩ, atumia nĩ moragirwo na njĩra ici, ũgakora mũtumia nake nĩ oragire mũthuri wake, boyfriend and girlfriend the same case. So nĩ ciĩko cia magigi mũno iria ikoretwo igĩkĩka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na tũkahoya Ngai na mana roho atĩ ciĩko ici nĩ cigũthiĩ na mbere hihi ta rĩngĩ gũkorwo ikĩnyihanyiha, kana ona arĩa magĩkoretwo makĩgĩka ciĩko icio rĩ, moerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. Nĩ tondũ gũtingĩtuĩka mũndũ arĩũragaga mũndũ ũrĩa ũngĩ na njĩra atangĩenda gũgakua nayo. Na reke ngwĩre mwĩroreri, gũtirĩ gĩkuũ kĩruo ta gĩa kũragĩrwo mũndũ wanyu. Andũ nĩ makuaga, by the way, ndirenda kuga atĩ gũtirĩ gĩkuũ gĩtarĩ ruo, but ndũngĩ compare gĩkuũ kĩa mũndũ ũrarĩ mũrwaru Ngai aramũhurũkia na thayũ, na gĩkuũ kĩa mũndũ ũroragirwo na njĩra ya gũtemangwo, na njĩra ya kũnyitwo akarĩpwo, na thutha-inĩ agatemangwo agacerũhũrwo. Ndũkĩnyite mũndũ ĩ, no ũgũkĩmũragĩra kĩ, kana ũgĩkĩmũria kĩ, kana ũgũmũtinangia nĩkĩ? Andũ arĩa makoretwo magĩka maũndũ macio ti ũndũ mwega ona hanini. Na ũndũ njũĩ nĩ atĩ wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ, na arĩa makoretwo magĩka ciĩko icio mamenye atĩ wathĩ ũkoragwo ũkĩrĩhĩrwo o gũkũ thĩ, na gũtirĩ wathĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ matu-inĩ. So ingĩmũhoya mũno mũno eroreri mũthiĩ na mbere na kũhoera mamu wa Lucy thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngũririkanie aikaraga eika, by the way, tiga nĩ amwe arĩa magĩkorwo magĩikarania nao kũu, andũ a itũra mathiaga makamũraria, magatindania nake kũu, makamũtwara kũrĩa ũguo cira-inĩ, kũrĩa ũguo igoti-inĩ, at least akaigua akĩrĩ ona andũ mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩkĩmũnyitĩrĩra mũno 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 makĩria. Na ngĩthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩrĩkĩrĩria mwĩroreri, ndatigia maũndũ merĩ peke yake. Kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ President William Ruto arĩ na icera gũkũ Mount Kenya, na nĩ agĩkoretwo agĩkĩhũrĩrwo ndebe mũno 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 nĩ arĩa magĩkoretwo makĩrĩ hakuhĩ nake mũno, kana arĩa makĩrĩ thirikari. Nĩ tũronire mũthenya wa ira na mũthenya wa iyo ambunge a kũrĩa ũguo Murang'a, atumia, mũndũ ũĩkaine ta women rep ũrĩa ũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici ũĩkaine ta Betty Maina, na ũrĩa wakĩrĩ gĩtĩ-inĩ ũĩkaine ta Sabina Wanjiru wa Chege, nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩmũhũrĩra ndebe mũno, magĩkĩra andũ magakorwo makĩnyita president ũgeni, nĩ tondũ oka aragĩũka gũkorwo agĩkĩrehe maendeleo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na mũno mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ tondũ kuma rĩrĩa kwagĩire na ngahĩha cia mũndũ ũĩkaine ta Gachagua gũkorwo akĩhagũrwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president, nĩ kwagĩire na ũritũ mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ makorirwo na ũritũ mũingĩ thĩinĩ wa ngoro ciao kuona ũmwe wao nĩ agĩkorwo agĩkĩrutwo thirikari-inĩ na njĩra hihi matangĩa expectire, kana na njĩra matangĩagĩkorirwo magĩkĩenda. Na nĩ aragĩkorwo agĩgĩcera kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ ũkĩte, nĩguo agagĩkorwo agĩgĩcera mwena wa Murang'a. And so ground ndirakĩmenya ũrĩa gũkĩhana, kana gũkũ ũguo ground-inĩ andũ maragĩkorwo magĩkiuga atĩa, nĩ magũkĩmwamũkĩra kana matigũgĩkorwo magĩkĩmwamũkĩra, of which nĩ wega mũthamaki agĩkorwo agĩkĩnyitwo ũgeni o ta ũrĩa gũkĩandĩkĩtwo kana gũkorwo gĩgĩbatiĩ. Na ambunge aya nĩ maragĩkorirwo magĩkĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ hihi andũ arĩa mangĩgĩkorwo na mĩbango ya kugĩrĩria kana kũharagania mũcemanio wa president, magĩkiuga atĩ mũthamaki nĩ aheo gĩtĩo, nĩ amenyererwo, na mũndũ o mũndũ o wothe ndagetĩkĩre gũtĩkĩrwo advantage kana gũkorwo agĩkĩrwo atĩ nĩ Nĩ akũrĩhwo nĩgetha agĩikie mahiga kana agĩke maũndũ marĩa mangĩ. So we are waiting for that day. It's next month. President agĩgĩcera gĩcigo kĩa Mount Kenya na tũgĩone ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ na mbere. Ndiakĩmenya woni waku nĩ ũrĩkũ, nĩ ũkaumĩra nĩgetha wĩkorwo ũgĩkĩona kana ũgĩgĩthikĩrĩria ũrĩa president agĩkorwo agĩgĩũka kuga. Mũno mũno makĩria kũratuĩka nĩ aroka gũkorwo akĩrehe maendeleo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ha harĩ na ũhoro tũkwarĩtie hau gabere wĩgiĩ mawĩra ma andũ arĩa magĩkoretwo magĩgĩtwarwo na kũu nja. Nĩ tũronire one lady by the name Rish Kamunge nĩ aragĩkoretwo akĩnyitĩtwo, gũgĩtuĩka atĩ nĩ akoretwo nake agĩkungĩria ndwara na nĩ atwarĩte andũ mũno mũno makĩria bũrũri-inĩ wa Mauritius. Nĩkuo tũrauga andũ maratũmwo wĩra wa hoteli, magagĩkora makĩrwo wĩra ũrĩa magĩkorwo nĩ wa kũrĩmĩra kĩndũ kĩũĩkaine ta igwa na oho mawĩra ma mĩako. Na nĩ tũragĩkorirwo tũkĩona mũthenya wa ira nĩ aragĩkorirwo agĩkĩrekererio na bodi ya ciringi mirioni 5, na kũringana na maabithaa a DCI maragĩkorirwo magĩkiuga atĩ mbeca iria agĩkoretwo agĩkungĩria ndwara nacio nĩ ciringi mirioni 12. Koguo that means hakĩrĩ na andũ aingĩ mũno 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 arĩa mathiĩte kana makoretwo makĩmũtwarĩra mbeca kana arĩa mokĩte moko-inĩ make nĩgetha magĩkorwo magĩgĩthiĩ mabũrũri-inĩ macio, because you can imagine a sum of 12 million. Acio nĩ andũ aingĩ mũno mũno. Ta imagine mũndũ ngiri magana merĩ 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 rĩ, cigakinya mirioni 12 rĩ, acio nĩ andũ aigana? Acio nĩ andũ aingĩ mũno mũno makĩria. But she was released on board yesterday of 5 million, but thitango yake hihi nĩ gũgĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Ndigwĩciria ndĩkĩrĩ na ũndũ ũngĩ mũno, mwĩroreri. Maũndũ marĩa ngũkoretwo ngĩandĩkĩte haha ngwĩciria nĩ magĩkorwo magĩgĩthira. Twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma Jasper Metro, nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria icera rĩa President Ruto thĩinĩ wa Mount Kenya, twagĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria mũtwe ũrĩa ũragĩkorirwo ũkĩonekana kũrĩa ũguo mwena wa Kĩgio mũthenya wa ira, na oho the story of Lucy Wamaitha, mũirĩtu ũrĩa worire tarĩki 16, but later tũroka gũ find that akorirwo agĩkĩũragwo na gũgĩkorwo agĩkĩdampwo rũĩ-inĩ rwa Sagana. And of course ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na rũgano rwĩgiĩ Triza Mamake Muraya, mũtumia ũrĩa ũgĩkoretwo thutha ũyũ agĩkĩ trend mũno na njĩra nene mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte marĩa itagũkorwo ngĩkĩgweta haha ũguo. You all know what happened, but nĩ mũtumia ũgĩkoretwo agĩgĩthiĩ wega mũno mũno makĩria, na nĩ tũronire mũthenya wa ira page yake nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩhakwo kana ĩgĩkĩeherio biũ. Even when you search it on Facebook, you can't find it. Ũkĩrĩkana hihi harĩa na andũ makĩrĩ na page actually verified, ciĩna blue tick, arĩa maragĩkorirwo hihi magĩkĩmĩgũithia thĩ. I don't know what, ndiũĩ ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere, but you find that page yake ono ũngĩmĩetha thaa ici ndũngĩkorwo ũgĩkĩmĩona, na andũ maragĩkorirwo magĩkũmithia gĩko gĩkĩ mũno mũno nĩ tondũ page ĩno nĩyo aragĩkorwo agĩgĩthũkũma nayo, nĩ tondũ nĩ akoretwo onete mawĩra maingĩ mũno mũno arĩ ta brand ambassador wa kambuni citiganĩte nyingĩ mũno, by the way. And so tũtirakĩmenya hihi kana nĩ wĩiru kana nĩ kĩ, nĩ tondũ rĩrĩa woka kũgũithĩria mũndũ page yake, wa mĩripoti yatuĩka atĩ it is now invisible, you can't find it, ũcio nĩ ũhoro mũru mũno, ti ũndũ mwega. And so nĩ tuonire mũndũ ta S Wawiri nĩ arakũmithĩria gĩko gĩkĩ, but marauga no nginya mahingũre account ĩngĩ, na ĩrĩ kũrĩa mahingũrĩte a backup page ya Triza, na kũrĩa thaa ici nĩ nyonire it is there. The last time I checked, it was 9.7 followers. So guys, nĩ wega tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩgĩ follow page ĩyo, na andũ arĩa makoragwo na kĩũnũhu, roho wa kĩũnũhu ti mwega ona hanini, na nĩ twĩragwo ndũkaneke mũndũ ũrĩa ũngĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gũkorwo ũgĩgĩkwo. You have a big page, nĩ ũkũrĩte wega, but you don't want mũndũ ũrĩa ũngĩ gũkorwo agĩgĩkũra, so ti wega ona hanini. Na nĩ wega we be our brothers and sisters keeper. Let us shine together. Rekei tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩambatĩra. Rĩrĩa wambatĩra, rĩrĩa ndambatĩra, reke ngagũkenagĩrĩra nawe ũgakorwo ũgĩkĩngenerera rĩrĩa Ngai ani uplift, nĩ tondũ tũtigũtũra haha thĩ tũrĩ othe. No nginya Ngai atũtware gĩkĩro igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ, gĩkĩro after wa kĩrĩa kĩngĩ. So let us always support each other. Reke tũthiĩ na mbere na gũkenerera irathimo cia arĩa angĩ kana cia arata aitũ, nĩgetha ona ithuĩ magatũkenerera, kana ona arĩa magagĩkorwo me thĩ witũ rĩ, magatũkenerera, nĩgetha onao magakinya harĩa Ngai agakorwo atũkinyĩtie. No ti gũkorwo tũkĩgũithia andũ arĩa angĩ, kũripotera andũ arĩa angĩ akaunti nĩ ũndũ wa kuona mũndũ nĩ arambatĩra. So I think that's all, guys. No nyende ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri hau ũguo mwena wa comment section, ũnjĩre ũkwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũrĩkũ next time rĩrĩa ngakorwo ngĩũka haha. Na nĩ tũrĩkoragwo na a weekly recap ya maũndũ marĩa makorwo makĩhanĩka kiumia kĩu gĩothe. O mũthenya wa Saturday, o mũthenya wa Saturday nĩ ndĩrĩũkaga haha ngagĩkorwo ngĩkũmenyithia maũndũ marĩa mahanĩka kiumia kĩu gĩothe. Ngũmenyithia atĩ nĩ wega ũthiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩrorera gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavor Media. Na ngũririkanie atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩhũthĩtie wonjoria na njĩra nene mũno mũno makĩria, yũĩkaine ta Gikomba Pure App, app ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩgũra na ũkĩendia kĩndũ o gĩothe ũhorereire wĩ gwaku nyũmba. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno, nĩ tondũ ũrabatara kũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, thĩinĩ wa Play Store kana App Store, ũ download Gikomba Pure App. Wa download, wĩke kĩndũ kĩũĩkaine ta registration. Wa register, we ũrabatara gũkorwo ũkĩgũra kĩndũ, nĩ ũgũkora a variety of things, indo nyingĩ mũno iria irendio. Hihi no ikorwo nĩ indo cia nyũmba, furnitures, indo ta electronics, indo ta nguo, iratũ, kĩndũ o gĩothe ũngĩbatara gũkorwo ũkĩhũthĩra. Hihi nĩ cereals, hihi nĩ indo icio ciothe ndĩrakwĩra, nĩ keki kana nĩ ndũ, ona irio, by the way, nĩ ũgũcikora hau ũguo thĩinĩ wa Gikomba Pure, na nĩ wandĩkirwo ona nginya bei hau ũguo. So ũndũ ũrĩa ũrabatara no gũthiĩ, wona kĩrĩa ũrabatara hau ũguo. Ongorwo nĩ ta ka laptop ũrenda gũkorwo ũkĩgũra, nĩ ũgũkora gekĩrĩtwo hau. Ongorwo nĩ ta ciringi 20,000 kana 30,000, nĩ kandĩkĩtwo hau. And by the way, the good thing is, rĩrĩa wakora okorwo nĩ ĩrauma 20,000 na we ũkũ afford 25,000, there is a chance for you and your seller to bargain. There is a bargaining power hau thĩinĩ wa Gikomba Pure. Na by the way, tamenya mũtirabatara atĩ gũkorwo mũkĩonana na mũndũ ũcio. O hau ũguo thimũ-inĩ yaku, wamwĩra ndĩna 25,000, agakwĩra it's okay, macini ũgakorwo ũgĩkĩmĩgĩa. Na by the way, ta thaa ici ũguo kũraura mũno, andũ aingĩ matiendaga gũkorwo magĩgĩthiĩ mũno nĩ ũndũ wa hihi ndoro, nĩ kurire rĩrĩa ũthire thoko. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega mũno mũno, by the way, ũkorwo ũkĩhũthĩra app ĩno. Na by the way, ũgagĩkorwo ũkĩgũra kĩndũ, hihi gĩgakorwo gĩgĩgũkinyĩra, kana ũgakorwo ũgũkorwo ũkĩgĩra o wabici-inĩ ciao, na nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩka maũndũ macio very very easy. So ingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, Play Store, App Store, you download Gikomba Pure App, register, na hau nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgũra kĩndũ kĩrĩa ũragĩkorwo ũgĩkĩenda. Na harĩ we mwendia, no ũkorwo hihi wĩna nduka yaku hĩndĩ handũ ta taũni, but you want to upgrade, hihi nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno mũno makĩria, ona wĩna nduka yaku hau, no ũkorwo ũgĩkĩra indo ciaku hau ũguo thĩinĩ wa Gikomba Pure App, ũgekĩra the price, ũkahũra mbica, ũgaciposti, na hau nĩ ũgũkorwo ũkĩona mũgũri waku. Na ũndũ mwega nĩ atĩ haha haha harĩ we mwendia, ũrarĩha ciringi 1 tu harĩ mweri. You can imagine, 1 bob peke yake, one month, na ũmenye indo iria gũkorwo ũkĩendia. So download, register and start selling and buying, yes, through Gikomba Pure App. Gũkũ gwa Gikomba Pure App tugaga it is where quality cost less. So thank you so much mũno mũno mwĩroreri. Download Gikomba Pure App na maũndũ maku nĩ magũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩagĩrĩra. Ngũmenyithia atĩ macio nĩ mamwe ma marĩa nyuma namo mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri, marĩa kwandĩkĩte thĩinĩ wa diary yakwa. Na ngũririkanie o rĩngĩ, tũrĩkorwo tũgĩcemania ha o mũthenya wa juma, o juma juma juma, tũgĩka kĩndũ kĩũĩkaine ta weekly recap, weekly recap. Yes, hata asanteni sana mũno mwĩroreri. Ngũririkanie gwe no tũmaga ngorwo ngĩhugura ng'ongo na ng'ongo, nĩgetha ngatigĩrĩra nĩ ndakũmenyithia maũndũ ũrĩa makĩhana thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Njĩra ũrerora video ĩno wĩ mwena ũrĩkũ, na hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda tũkorwo tũgĩikara thĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩwarĩrĩria. Nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Ngai njega.